Waini uyu turakuria hihi we ni wiganirite na mihango ya thukuru kana arutwo gukorwo magicokereria thukuru muthenya wa umuthi. Hihi we ni wiganirite na uria mihango ya gucokia arutwo thukuru-ini itabanirio umuthi, na ndrona mundu uretwo Alice Rispa wi Kamune urauga na ni muiganirite na gucoka gwa thukuru. Aya, Julius Waratiri ni tura aya, Kamau Kanyisoko huru rauga ndiganirite gitumi tuthire gucokia mwana twakora turongereirwo bia ati ni cia kuhurana na covid na ndugatigie ona ciringi wago gwo winuke na mwana Naivasha boarding head teacher menya haria turari. Aya, Njoroge wa William urauga nie gathoni hakwa ndiganire tondu murimu kai wa thira o rimwe haha no ngai ukire nie ndirakwirorera hawe mwena wa kiambiriria molo. Gracie Gabriels nie ndi sawa no thirikari ni agirirwo yongerere irathi tondu ciana ni nyingi muno. Uratwerera kuma mwena wa Nyambari mwina mamu wanyu wa Jimmy wa Maria Mai Mahiu haha atiri udungi ni uiganire na thukuru waremwo utware mwana private. Haya, tuthi na mbere thome mwe tukorwo tugicokerera mutamburuko wa mohoro. Charles yule Msamburu urauga tondu thirikari yauga ni yauga. Haya, thi na mbere na gutwandikira mawoni maku hihi we ni wiganirite na uria mihango ya gucokia arutwo itabanirio muthenya wa umuthi. Tugitigana na icio, atongoria matiganite ni mokiriire ikinya riake ria kwandika marua kuri President Uhuru Kenyatta makiuga ikinya riu aratacokirie ritirabatio ni Irungu Kang'ata matongoretio ni gicunje kia magavana kuma gitaro kia gatagati ga bururi. Atongoria aya maugite Kang'ata ni yakirite mihaka ni kwaga kurumirira mitaratara ya gukorwo agikinyira mutongoria wa bururi. Gitawa Wanjiku niwe wina ripoti ino. Irua riria riandikirwo ni muhuri mucarica thiini wa bunge ya Senate Irungu Kang'ata rierekeirio kuri President Uhuru Kenyatta rironekana gukinyira atongoria a gitaro kia Mount Kenya na njira itiganite, na magavana kuma gitaro giki rungu rwa muikariri giti Francis Kimemia ni amwe a aria matakenetio ni irua riri. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni magavana aya moigite Kang'ata ni angiahuthirire njira iria ibatie gukinyira President Uhuru Kenyatta na ikinya riake ritingitikirika. Hamwe na uguo, ndumiriri-ini ya magavana ni yongereire kuga ati riritirio ihinda riria ribatie kuheana matua megie mutaratara wa gucenjia gatiba, na ningi ni ihinda ta riri atongoria mabatie gukorwo makinyitanira hari guthomithia muingi wigie riboti ino. BBI ni raturehera maendeleo manene muno. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twina bata munene muno na BBI. Na Kang'ata ni uronekana wi gitumumu na ndurona kindu tondu urathie kuhura BBI iri rarehera andu aku faida, iri rarehera andu aku maendeleo. Tukwenda gukwira umagara o kahora no utigane na BBI. Gavana aya moigite ati Kang'ata ndakoretwo akiaraniria na atongoria aria makuruhanaga na muingi oro muthenya mbere ya kuheana ndumiriri yake iria kurio ni woni wake ari ta mundu kiumbe. Kwa ndira tumite Kang'ata na ndire mutongoria njiguite wa Murang'a tumite Kang'ata na ndiwe kire research yake kutorona agigika research yothe ni ndikura cigana na cia thurire kwa hihi no anjurie wathire ate kana andu akwa maugite atia no na gutiko na ndikuagira andu cio maoni mao nio magiru ni kwiyugira. Twagirwo ni kumenya ati twina igiriki ta atongoria twambiririe guthomithia andu aitu horo wa BBI ongoro handu matara understand tumataririe wega niguo mamenye moni turahitukirie bunge uhoro wa macani na andu ni akenu. Na ku kaunti-ini ya Murang'a kuria Kang'ata niwe senator kihiri kia atongoria matinda mwena wa kigumo-ini igongona-ini ria mathiko, na guku woni utiganite wigie marua ma Kang'ata ukarekererio ni atongoria. Ona gutuika Kang'ata uria onake oima igongona-ini riri ndanatumuka ciigi irua riri. Process ino ya BBI haraihu ni twaire signature ici riu ni irathire ci hitukio ni IBC cia hitukio Kang'ata riu na ithue aria tuthuritwo twagirwo ko tukiare na MCAs ona mathome niguo makahitukia thiini wa counties icoke bunge tu mobilize bunge na mahitukie ni tondu wa maundu mega maria me thiini wa BBI ti tondu wa iturwa aca ni tondu wa ati mbeca ciguka mashinani. Kaunti ya Murang'a tungigorwo bilioni kirite 7. Kaunti-ini ya Kiambu atongoria no monekanire kurarakwo ni ikinya ria Kang'ata, na matongoretio ni mubunge wa Limuru Peter Mwathi ni moritie Kang'ata eyeherie giti-ini kiu kia utongoria bunge-ini ya Senate, guku nake muonjoria David Ngarikanaga kuyo agiukirira ikinya riri na njira nene. Tutithia bara na iguoya inuka ni tukuruta wira na tukunyitira ruriri ti Uhuru ranyitirira police ni ruriri
to rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũgũikara even beyond Uhuru's time na ikorwo we no ũremwo nĩ ũrĩa ũgwĩka kwanyu Mũrang'a gũkũ gwitũ Kiambu nĩ tũrahota na nĩtwanjĩrĩria Limuru na andũ othe nĩ metĩkĩra royo te kwĩ Ruto na wĩna royo te kwĩ Uhuru ndũngĩhota kũnderiva kĩndũ na nĩ ũrathikĩrĩria opinion mũno cia mwena wa Tangatanga gũkĩra ũrora kĩrĩa we tũkwĩhokeire ithuĩ andũ a Jubilee ithuĩ twĩna thirikari na president ũrĩa kwĩhokeire gĩtĩ kĩu. Kang'ata akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI na irũa rĩrĩ rĩgĩtukania aingĩ wĩgiĩ matanya marĩa angĩkorwo namo. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Igoti nene nĩrĩrũgamirie kwa ihinda gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana kĩrĩa gĩabangĩirwo tarĩki 18 mweri ũkĩte. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa ica ikuhĩ Mike Mbuvi Sonko thutha wa kũhagũrwo mweri mũthiru. Rĩu igoti nĩrĩathanĩte gĩthurano kĩu kĩrũgamio o nginyanagia cira ũcio tuithanio. Sonko arenda kũhagũrwo gwake kweherio akiuga atĩ eheririo wabici-inĩ atarĩ na mahĩtia. Aciari kuma mwena wa Viewpoint Elementaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru marokire kuoya mathĩgĩ makimenereria mũigithio ũmwe ũrĩa marekũĩra arĩ na njama ya kũiyũkia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa natharĩ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ wagitĩrwo ta ũrĩa wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Marina mathĩgĩ ya ciĩria ya maugĩte marĩ na hoya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kũiyũkio nĩ mũndũ kĩũmbe thengia ya gũkorwo mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũkĩmateithia kwa ihinda rĩraya. Nĩ mũgũnda marauga watigarire thutha wa ũgai wa mĩgũnda ya mũingĩ na ona thengia ya gwakwo gwa thukuru ũyũ wa natharĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ mũingĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩgunĩka na ũtungata wa maĩ matheru ma kũnyua kuma itangi-inĩ rĩrĩa makire mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ciathomire cukuru ĩno nĩ aciari ndagĩka ĩno na mena ciana ciao thaa ici nĩ aciari agima ũguo ti ya thaa ici tondũ thukuru ĩrĩa yathirire rĩ nĩ twacokire tũgĩaka itangi rĩa maĩ rĩrĩ tũranyuĩra maĩ harĩa o hĩndĩ ĩyo na tutũrĩte twĩ haha. Gatangi gaka twakĩte haha mĩaka mĩingĩ mũno twagakire 1997 na 1998 na kwaria matwarutaga ciringi 20 hĩndĩ ĩyo riũa rĩgambĩte ng'ang'a ndagũthaitha na harĩa tũraruta maĩ macio nĩ kilomita 5 acokia karĩ handũ moke mamomore gatangi gaka. Nĩ matetetie itanya rĩa mũigithia kĩũmbe ũrĩa ũrerĩkana kũnyotera gĩcunjĩ gĩkĩ makiuga marĩ cemba kũrira na kũgitĩra mũgũnda ũyũ kumana na tũrĩa nĩme. Kwarĩ 84 nĩguo guokirwo gũkũ na ndokire gũkũ ndĩ mũnini na ngathomera cukuru na kũu ngĩrĩkia. Rĩu niĩ haha nĩ ha itũra njũĩ nĩ mũgũnda wa community to no ho ngĩthomithirie natharĩ ĩyo na ciana icio nĩ aciari nginya ndagĩka ĩyo na ndagĩka ĩyo nĩguo tũraiguire hena mũndũ ũroka kuoya mũgũnda ũyũ tũtoĩ ithuĩ kũrĩa raumire. Ũcio wendeirio haha rĩ tũtimũĩ nĩ gũka okĩte na arokire aratũkora o gũkũ rĩu ithuĩ nĩ tũrahoya ona thirikari ĩingĩrĩre ĩtũteithĩrĩrie. Na rĩrĩ mathomo maracokereria ũmũthĩ aciari aya maugĩte marĩ cemba gũtigĩrĩra mathomo matinathogwo thukuru-inĩ ũyũ rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũgitĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Tũrenda ciana icoke cukuru na itũkuhĩrĩrie tona kũrĩa iragera igeraga bara-inĩ na gũtirĩ nginya ndaraca ya gũkĩra barabara ĩyo no makĩrire o ngari-inĩ icio. Ũmũthĩ ũyũ ngũkũgĩte na tũcũkũrũ twĩrĩ tũke tũthomere haha njoke njĩrwo twana tũu tũtigũthomera hau atĩ tondũ Gacamba nĩ yandeirio ũũ Gacamba nĩ hau. Ndenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũndũ endete gũtũra na andũ ndaikaraga na njĩra ĩyo ona kũrwo no akorwo na bata mũno na kĩwanja gĩkĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ agĩrĩire gũka ikare thĩ nao nĩgetha marie maiguithanie. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Viewpoint gĩcigo mbunge kĩa Girigiri kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Tũgũikĩria oro rĩngĩ nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ koguo ndũgagĩtegetũre mũtambo.
Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze 3-3. Nilishinda kiasi 222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from 3-3. Mimi naitwa Bernard Geshure Delito. Naitwa Simon Kalanja, ni conductor nautia kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felicitas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Ni rahisi kama 1 2 3. Watu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1